kuraya hone tumuteithia hone thengio Maria Mutheru nyina wa Ngai eherereirie hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo Maria Mutheru nyina wa Ngai ũteherereirie hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo amen witũ rĩrĩa rĩa kũraiguo mama kwaku ũroka Ngai ũteithie rĩa arore ngari ũteithie Wanjora na nĩguo Wanjora mwega Wanjora no Wanjora mwa wa Cera ucio nĩ nyina wa Wanjora Leakim Wairimu nĩ akoretwo akĩgweta teithia Karangu muteithia hone mũbiũ na ndakarware rĩngĩ rũciũ gwakauma thibitarĩ tũgathi gwake ndigathi kũhoya nĩ ngathi kũgeithia ithe wa Mũraya na ngũrĩe mũgũnda mwega na nĩatũreheire ndirũ ũteithie ithe wa Mũraya ndakahurũke ũmũhonie mũringĩrĩra mũno ũteithie Karangu nĩ mwega na tũteithire na nĩanjĩtĩire Kesha Ngai amũrathime ũteithie ithe wa Mũraya ahonie nĩ kũgũrũ kũu na nyina mahoya rĩrĩa rĩhe kĩrembe mĩna wa Mũraya na Wanjora tũteithie wa Cera agũre ngari ya mburu ĩ mũno amen Katho cia mwanya mwirori wa Kikuyu Trading News Castro Media hamwe na Central Media muthenya wa umuthi tukiri guku kwa Leakim utimugeni kuri ithuĩ nimukoretwo mukimwona mitambo-ini ino itu rita rimwe na tugacoka tugakurehera nginya tu video twa Wairimu no kuma ndia twari guku twacerete muciĩ uyu tutia kurigwo tukigĩa na kindu gĩgwĩtwo follow up mundu maingĩ makihanikite kumenya twari guku ria mwisho na ndaika ino gĩtĩkĩria rĩambe nginyite ageni aitu ugeni tucoke tukorwo tũgĩkĩarangia nginya harĩa twatigire hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ guku uhoro wanyu Leakim na Wairimu uhoro witũ nĩ mwega mũno mũthea kuma rĩrĩa wĩrĩgĩte gũkũ na nĩ twakena nĩ watucerera rĩngĩ tondũ wagĩthiĩ rĩ ndwacokire kũmenya andũ aya ndamatiga atĩa ndiguo so nĩ twakena na ithuĩ nĩ gĩkuona mwĩroreri wa mũhĩa Kikuyu Trading Media nĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ njĩtagwo Leakim mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani kana Nyamboke wa Kanyanya kũrĩa Kanyanya Central Cinema nĩkuo thakaga production ya Kanyanya na njurikana kama Nyamboke Wairimu njĩtagwo Leakim Nyamboke mtoto wa Wanyamai na niĩ rĩ njĩtagwo Wairimu wa Irini Julia Wairimu Wairimu wa Irini wa Cera ũrĩa ndutire tĩri-inĩ na Karangu nĩenda ithe wa Mũraya hone na tũkĩhingũra nyũmba itũ nyoire mbica mũhĩa nĩũkũnyonia mbica nyone yahũranĩtwo hĩndĩ ya kĩhingũro yes otogora kira mwiro itukira muhia ri acera gure ngari na ngie ngari ya blue acokia ya blue na ndura nyona take ini nigetha mugathia kuria wajie mugathia supermarket ya gatagite kona buruburu tukona rendia yes mwiro otogora kira mwa wa acera ri etagwo Faithia wa Njiko Kimacu yes riu Wairimu ri reke nyambetererie mwirori hanini mwirori otogora kina tukire haha na Wairimu makire na Leakim na kumaria twirigaine Leakim nigo tungigwa ndina thire tondu ndiagĩhotirwo gũkongĩka follow up ndatigĩte ũgĩthiĩ na kamuti ikanoko ũgĩtũ update kona twakirie mwiroreri twina ingĩ ndonire ciandĩkĩtwo tĩ Leakim gũthinekanio rĩrĩ ciandĩkĩtwo kanoko ke update mwirori wĩra atĩrĩrĩ maundu kuma hindi ĩyo magĩikaire atĩ ni wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno mũhĩa tondũ no tũigĩte muoyo Wairimu nĩ ũkenire tondũ no tũtithĩtie na kuma hindi ĩyo muoka gũkũ rĩ ngwĩciria ũngĩrora Wairimu nĩ kĩrĩa ũkenio Wairimu ngwĩciria Kayo ndaigo rugari. Rugari. Yakete moto mai to rugari. Asa, deke tombe tureki. Tege betushoga mwiroreri. Ni tago ni roho cio wa gutheka. Atonyitwo nĩ gutukigaga no wega tũtikorera ararĩra. Riu nĩ athekaga ũguo Wairimu hĩndĩ angĩrora. Njigua theka rĩu rĩu nĩgetha gĩake gũtheka nĩ gĩkinya na no andore ũguo. Nĩguo. Ma atheke ndakona ngata itarĩ wa biũ ũguo hi ndakĩmũteithia ũguo ndamũrutire tĩri-inĩ no nĩ wega tondũ no nĩ kũrĩa ararĩra rĩngĩ rĩu nĩkĩo Wairimu ararĩrio nĩkĩ nĩguo
so kuma hindi mwega guku muhia mugikioya video iria mwakioire ucio nirona tutire na kihore twakiriraga hindi iri mwena uthimo hindi ni kurira twakirira halo tikuhurwo ruta namba yore tumuhurire au taroraga hau hau thiini ai toka nya idinto hura inde kumuhurira kuma hindi muhia mukioria uria mwagikire mugituteithia na andu ni mahurire thimo muno na mwana wakwa ni ahotire gukorwo agicoka thukuru na erenderea wega na kuma hau ngai akindeithia ndarutire rwimbo na ihenya na igwite rwimbo ndukite na tutanathie hau he rwimbo ri ndiganirwo kuga ndigana ngiamba hutie rwimbo ru tondu ruinainitie rauma mwaki twarike gutwara mwana cukuru ri no rwimbo ndarutire hau haraka ngioka ndekitie ngiona rwero-ini urabatara nginya kumirwo na ihoya ta rwimbo ru ni ihoya rwimbo ndiraina ngauga atiriri wendo warata no thire indi waku ngai wendo thiraga ona thacia ono ithire indi ciaku ngai we itithiraga hari we ngai ni hari uteithurano ngai wakwa kire giothe nyendaga giguoko gwaku ngai ngumbaturira ndukeherie ruirigo rwaku hari nie ngai wakwa na ndukana njehererie roho waku ngai wakwa hari we ngai ni hari uteithurano ngai wakwa kire giothe nyendaga giguoko gwaku ngai ngumbaturira. Wow, such a nice song. Nana nyenda kuria atiriri, what was the inspiration behind rwimbo ruru? Muhio gitara rugano rwa korenda kwirite ri uhoro wa kuona accident uhoro wa kuona tadathira na itarokira ringi ngikwira ngari ndiarihiagwo na ndiaririhwo tondu ngari yo yari na third party ndakuhira rugano ruothe ngikwira no endirio ya salvage ku ni party imwe ya kuhana ta wakate tari guthira urathira ukora mwana gukunda thiete cukuru uyu ni wairimu neke ndirenda muturire wake uthie wega reo ri uroikaine reo ri wirugamitie ri ni hana tekate so ngithikiriria kiugo kiu no igwa ngumbaturira ni kiugo kirito kia ugikuyu but ati indo ciothe ci moko-ini ma ngai ndiramuhoyekete agumbaturire na rwimbo ru ni njuhutitie kibungo ngauga atiriri ni undu accident ire ndonire haria ri ati ituna gituge cingiage mbere ngai angiona uru ahithage ituna gituge cingiage mbere ngai wakwa ungiona uru mbere yakwa uhithe ngai wakwa muhia rwimbo ru ni ihoya ri ni ihoya ati ndi utheri-ini gwa thu ciakwa kurotuka ngai wakwa marotukagirirwo matikanyone ngai wakwa ni ihoya in fact ni ihoya ri maundu magicenjetie muno ndona guku nginya wairimu ni agire smartphone wairimu na nginya touch ndona ni nginya touch uhuragira ona thimu ino airini tahurwa airini kuhura hanini airini tukumuhurira tutigana mahoro te ari mwe ta tiriri tutike angena we muhia tutanamuhurira ri ndira turore kamera ici kamera arafu ikare ujikarite nona ikaro gujikarite ore kamera ici wambe tuinire rwimbo rumu na nduko ici gutire mugwe wa bara ekoreriria mundu githiko kiagacira wira-ini waguo gutire mugwe wa bara ekoreriria mundu githiko kiagacira wira-ini waguo rwimbo rune rwau ejamuraya gutire mugwe wa bara ekoreriria mundu muthiko kiagacira wira-ini waguo wairimu ndonire muthenya wira ni wathiite kuona itho wa muraya kuria thibitari etakota Nairobi Hospital Nairobi Hospital utagwa Nairobi Hospital Hospital ukwenda kumwendithiria atia thaa ici itho wa muraya ndenda hone nazani kuraya hone tumuteithia hone ndio Maria mutheru nyina wa Ngai eherereiria hindi ya gukua gwitũ nĩ gũtuĩke guo Maria mutheru nyina wa Ngai ũteherereiria hindi ya gukua gwitũ nĩ gũtuĩke guo amen itũ rĩgĩrĩra rĩaku raiguo mamaku aku roka to Ngai ũteithie ria arore ngari ũteithie Wanjora na nĩguo Wanjora mwega Wanjora no Wanjora mwa wa cera ucio nĩ nyina wa Wanjora Leakim wairimu ni akoretwo akigweta teithia karangu muteithia hone mubiu na ndakarware ringi umuthe rucini gwakauma thibitari tugathi gwake ndigathi kuhoya ni ngathi kuithia itho wa muraya na ngurie mugunda mwega na niatureheire ndiro uteithia itho wa muraya ndakahuruke umuhonie muringirira muno uteithie karangu ni mwega na tuteithire na
njĩtĩire kesha Ngai amũrathime ũteithie ithe wa mũraya ahonie nĩ kũgũrũ kũu na Ngai na ina mahoya hoya rĩarĩ kĩrembe mena wa mũraya na wa Njora ũteithie wa Sera agũre ngari ya mburu mũno. Amen. Wow. Leki mundu witwa Wairimu akoretwo akiuga Wanjora muno. Wanjora ni your mom. Sio kosa. Ni sio kosa. Relationship yaku na ya Wairimu na your mom ni iriku kuna ni amugwitaga. Wairimu kaingĩ na kaingĩ. Nyina Njora hindi ndu nginya ni agwetwo. Nyina Njora ni mami witũ. Na Wairimu maiguanĩte na mami ũũ. Mami nĩ arakũigua kwenda kũmwĩra atĩa Wanjora. Ndio akamũgeithia akamũkũria. Arakũigua harĩa. Abo mũgeithia. Wanjora. Nyina Njora. Nĩ arakũigua. Wanjora. Mwega. Tũiguanĩte nawe. Wa mũndũ wa bata. Twagĩre mũndũ mwega. Twenda nawe ũgacera kũrĩ nake haha. Nĩ ũguo. Nĩ my mom na maiguanĩte mũno tonake mami witũ ndarĩ amũthinĩkania kũrĩa gĩcagi. In fact ona athiaga mũciĩ arugĩte hetwo irio mami akamwĩta okorwo nĩ mũru in fact onake gwetaga ũru wake. So andũ arĩa makao makĩigua Wanjora rĩ nĩ my mom. Ndĩ ngĩtwarĩ hani tũtigĩte warĩ na kana karĩa kangĩ getagwo atĩa? Getagwo Julia. Julia ndakoretwo agĩthiĩ thukuru gwa kahinda kau na nĩ rĩtwa update hikana mwana ũcio nĩ ahotire gũcoka thukuru. In fact mauma haha mũhĩa mũkĩte kwarĩ weekend koguo by Monday wiki ĩyo Monday nĩ ndatwarire mwana wakwa cukuru na tukĩhota kũmũgũrĩra indo na andũ a wendi mwega makĩnyitĩrĩra so mtoto wako shule na ako sawa ako fiti kabisa ndikana nĩ ũngereria andũ aya wendi mĩega kiugo kĩmwe niĩ andũ aya wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno mashabiki makwa arĩa manjĩtaga Nyamboke nĩ ndĩ mũthaki wa Central Cinema gwa Kanyanya ndĩ mashabiki manjĩtaga Nyamboke niĩ Ngai wa mwaro mũrathima mũno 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 mũtũrĩte mũnyendete mugĩte Nyamboke nĩ tũkenagia ndĩ mashabiki mangĩ arĩa a nyĩmbo-inĩ ciakwa Ngai amarathime mũno nao nĩ abata matirĩ maga kũnyuma thutha na kuga ũini wakwa na kwenda ũini wakwa ndĩ mashabiki ningĩ makwa arata kawaida ndĩ kũ mũrata wa kawaida rĩu ndarĩ atĩrĩrĩ ndarĩ ũhoro wa gũthaka kana nyĩmbo na Ngai amũrathime mũno ndina mashabiki riu ningi maingĩ muno ngwenda kurutira ngofia mashabiki marĩa mendete Wairimu tondu menye mendaga Wairimu na ni makanyendanĩria hau makauga niĩ ndoka hani ũndũ wa Wairimu acio nao Ngai amũrathime mũno mũno ngatho cia mwanya Ngai amũrathime mũno mũno aratothe nindi kũmacagũra othe Ngai amũrathime mashabiki mangĩ ningĩ mũhĩa andũ TikTok manyonetie wega andũ TikTok manyonetie wega na ndingĩhota gũtarĩria nginya ndimoi. In fact Sunday rege kwa ihorete andũ gũkũ kwari makiria andũ 40 ya TikTok maugire twenda gũka kuona Lea na si wajui ndekira kaundu kuu makoragwo mena comment nyingĩ magatu commentira na matiendekaga kaundu koru ni ndĩraigua mũndũ anumĩte mandĩkaga mũndũ Ngai amarathime mũno andũ a TikTok na nĩ manjĩkĩtie mbere tondu nĩ mekĩte Wairimu wathiko wekire no mwaki yagithia ona athira mwaki tondu muhia ndaina rwimbo ru andu a TikTok ni mambite magaikia muno muno challenge no challenge ingiko muno ni ruthiaga na no maramika nginya ona riu niguo tukiuma hau ri watora kuria negera nyambu hau negera nyambu munegere uke oka soka turikie so ndamacokeria ngatho aya othe mari na rũbũrũ ndĩonire kumbatũrĩra rĩ ndirakumbatũrĩrwo ndĩ ika arata akwa othe manyendagira wenda mwega ona inyuĩ kumbatũrĩrwo amen tukiuma hau mũndũ gwĩtwo Leakim rĩ Wairimu ũkoretwo as much as I know Bani kira ke mana ni kurugagira sawa okay as much as I know Wairimu ũkoretwo mũgĩgĩikara nake hihi andũ makĩmuonaga kũrĩa nenda-inĩ mũgĩtheka mũgĩka challenge cia TikTok hĩndĩ muonaga haha balcony-inĩ muona mũkĩina nake he mũndũ ũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ what are some of the challenges ũkoragwo ũkĩgera mũgĩ in your day to day life mwena Wairimu challenges iria ngoretwo nacio nyingĩ mũno gũciona andũ nĩ maroa makanjĩra rĩrĩa wĩna ngoro Wairimu mambo yes uko fiti ndugu cia kithekinya bwa cia kithekinya haha no rutha ici no wagirire haki okay challenges iria ngoragwo nacio wa mbere kwanza nĩ kega tondũ nĩ koi appreciate Wairimu nĩ appreciate-aga mũno tukemba gũcoka ha challenge rĩ reke twambe tuge wega wake Wairimu nĩ appreciate-aga mũno arĩ irio hau na njĩraga wacera ingĩrĩ gĩcagi ingĩrĩ tĩri-inĩ o hĩndĩ ciothe tuhe mahoya rahoire muno handira maikia TikTok nginya hana gatarenda kurira akihoya na tha biu
okay riu kire ningi ekaga ahitia hanini ndamwira no ahitiria niguga sorry no ni na maundu mau na ndukamacokie kanua ndahana gatari ona no eguru kiuge kono haraka ni ndagithii kama ndu kiinuke akinya akauga riu agutithia horo cio kanua ni twauni no ni okay challenges iria ngoragwo nacio nyumba ino ni nyingi muhia ti nini tondu menye oirimu bafu mai ni muitangi wega na tugaga maitange ndakimonaga wega ta wega so igira bafu ni tutire tukimutarira mathaa tungiriganirwo no twane ta hindu tureka no guthaitha ku ndagiuma ni riu arakeigwa mbeca magetha bagetha tukamwira uma bafu ngacoka riu ngaingira bafu niki tugutariria na hanini sawa ni uracoka niko ningi ndari na uru nduroka kwina uru haya aingira bafu tubindaga ringiri ndaharia nguthi ngahingurira mai ri kamura matigakire hau ni gucoka riu ningi ndehera ahingurire mothe manyage kuu guothe maminjuke ngacoka riu ngakihiria baadaye kuma hau ri ndoe ku flash kioro tondu ni a flash ri ndamonirie gekagwo gakigio nginya gagituika agatua riu kire njikaga ri ni ni guthie hingite maitho ka flash kamwe ka njeherete tondu riri ni akugangana nako na ringi akunike na ni athura kunjira njikete kana ciria hingurire mai aite kioro agita ri mage kumithimithia haria manyagio kuguo mothe makanyaga kaucaga challenges ngoragwo nacio nyingi kamutugo kawairi mugakuhoya mbeca na hito korwo ndu ngani ne kunjitetie muhothi muhe tokorwo ndu mameciria atiri kairire ya wira mwana uyu ahoya ndu mbeca ukiuka tha icio hewa irimu ngiri kairitu muiritu ure na mwana kioria no mari hoyo ona ukiuka na kindu kigimonekere wi mabeca yara no aritio so uhoro wa mbeca ni wagire gukamuma na mwe mundu kana hoyi mundu mbeca nginya ndu cio mekete mundu etikire gukuhe mbeca mugeni ukahaha ngamwira tukamoyo ngihura kono ugu yukotigira meri na nikauthire thiini wake gatange muma tondu gukuhe andu njigaga maciringi tuhorere tuguo kwa gutiana cera mugeni ri ni njigua gitara maciringi mau na kuri ngamwira ndikiura kana mbia ciakwa ndiraiya akora kaundu kau kamutwanite ugu ka mbeca turathire supermarket handu tureka shopping wega ya kuinuka owe mustia ngirinyanya na magana manene ndamwikire makiinuka ko o tugitariro indo ci haria kiona mundu amumenya kule mwate na sukari akemba kwa kuona ici agitengeria nena iriku ruhure na kero kama rogo mahau ndireka atende akurehera akakorwo riu afugitie maitho kuri uria akaga kwamba kuona iriku rucio ciothe no challenges tukoragwo nacio na ingi mukora andu marete agakora mundu arona riu ukatindo munyitete guoko ndeka kuiya maiyo eke kindu kia haifu ni ndeke imwe ona ha super muthenya ungi turathi heka mugate ni mundu wa bakery ajita kama shagura migate iri urenda arikitie kuwa yake ri ngitarirwo hana yakorete mundu ngi mwega ndunda tukingira hari aratigwo thonda mbura niki ndenda kugura kanyama ga 10 aija tonge tura twenda kwenda mbura gukuri utindagio nyama 10 so riu ni ngeragia muno haha tondu andu ni makuhoyo ni kaundu gatangi muma ito kaumire nako tondu ni kukihaibicwo ni kwaria makundu kuhaibicwo tondu mundu athie kiuga he ona akoya mbia ni akoya ikorofia haha thoko ero ni mundu we mwega ni iri mundu ndirakumenya haya herigo nita so challenges ni nyingi woro kana mugeni yoke ito tikolete ndimukiriri ahudere kanya ka mugeni na ni rigokate ruto ikara ugu kana kwaigua riu taru andu araugire takesa igwa kunywa ikombe ithatu mwana ucio ko ndimuhaya kana tumuhe ri uguo ni guigererirwo ati ugerererirwo hau andu-ini na nikamukipu free ndore kana ni agatira kaundu kamutugo ko no getha kamenyi but me na mo understand no ni ngoragwo na kuhaibishu na si kidogo ni ti hanini muhenya ti hanini ni kuhaibishu wega ukamenya tu guikara nake tu twina ndarama no amiona haya ndarama no ni ngwendaga ndagimo tuhure ndarama no ri Neramedire tukiinuka twi haria Kiri shop haria Uplands ngimona nikio kwenda kugurira haha tukima kuhurwo mbica ari na ngiri akimiruta kiuga ni kwigurira ndarama na ni angenirie muno to ngiri yugire kwigurira ndarama hetwo ni mundu riu tuti turagura muti wayo ndeke ngwire idegene ria rigukorwo guku
Thĩinĩ kenda-inene mũno. Nĩguo. Tũtwagũra mũtĩ ndĩrathira ngĩrwo. Nĩ mũtĩ wa ndarama? Ũcio no. Akũrĩa mũthoni wanyu? Akũrĩa mũtĩ. Ndarama ĩno wagũrire kũ? Ngiharĩ ha mũndũ wendagia. Mũhĩa. Tũkomete nĩ njigua kenda cio ũtukũ. Gũkũ. Ndaragana na kũrĩa bedroom. Tondũ nĩ kũrikwo ũtukũ ndagĩka yothe. Ngĩmwĩra kwĩna kana gĩgũkũ igũrũ gakomete. Nĩ gakũnegenerwo kahorera. Nĩguo. No kĩroko guokĩrwo no nginya kanĩkwo. Nĩwaire. Ithie kanĩkwo. Gagĩkare kanũrwo. Gacokio. Gĩgoke gacerangio gũkũ. Gĩgacoka gĩgatigana nayo. Rĩu nĩ ndarama. Thimũ. Ndarama na thimũ. At least nĩ amũteithia kũmũkeep busy. Na thimũ rĩ yarĩkia kũhutahutia hanini ũguo rĩ. Nĩ ndĩkwa andũ moragia kana nĩ kũhũthĩra thimũ. Ndoyo na ndangĩmenya. Tondũ ndĩmuonetie nginya kũithirwo TikTok. Nĩgetha athake nayo. Ndangĩcoka hau rĩngĩ nĩ ũrĩa we areka. Koguo no gũtinda akĩmĩka ũguo. Ndagĩka 10 ciathira thimũ ĩyo thiaga gwĩkĩrwo mwaki-inĩ. Tondũ ĩno yathi. Ndĩrĩ ihoro wa irimũ. Nĩguo tũkoretwo Ndikana ũtũine wa irimũ tatũine rwĩmbo rũmwe. Mũtĩ nĩkĩ kũreherwo ta kamũiko? Mũya nĩ kũrĩa kwa mũthoni ndehe mũtĩ. Nĩ kũreherwo kamũiko ringe rũmwe. Ĩyo kamũiko ũtũine rwĩmbo rũmwe. Taya, tũringithĩrie rũmwe wa irimũ. Kaya kena gya motor Alafu cameraman ni ukuikara ukiroraga ndagika 30 cia thira ri. Hande ko kura muthoni ndara muti. Tũkũgũra mũtĩ mũno gaka nĩ gakĩrĩa. Gakũruga. Nĩ gakũruga rĩrĩ akĩma gacaumu. No oirimu ndenda uhe karugano ka rĩrĩ ka ndara meno kũrĩa raumia. Na mende aguri ha hande ndore meretia. Hetagwo atĩa? Ha osana ha mũtu. Uplands. Ũrenderio mbia cigana? Ngiri. Warutire kũ ngiri? Mũndũ akĩhengire akambĩte kũhe mere. Ngĩtũmĩra ruthu. Ĩcoka ĩkũhe kĩ? Ngiri ngĩmwĩra thimũ akĩhengire mũkure. Ngiri ĩyo gĩkate nayo. Ngĩgũra ndama. Nĩma nĩwe wegũrĩire na ngiri ĩyo. Tokinya hau rĩ. Amũrio kwenda kĩ haha. Athire direct. Oete ndarama. Kaingĩ akogi hamwe na nĩ ngiri na matano. Nĩma nĩ rwa ngiri na nĩ ndĩna wake. Tondũ rĩ njũĩ ciake itihũthĩragwo oro ũguo. Nĩ ndathime ĩno. Gũkũ rĩ mũkomaga. Rĩu rĩ ndĩgũrĩirwo mũtĩ. Tondũ nĩndĩramenya gũcio nĩ guo rĩa gũthonda thitũka. Gĩcoke kĩhũrwo tukũ na hurumũka tondũ ĩraraga haha rĩ. Hũra na guoko. Kana kagũra uga atĩrĩrĩ. Arauga nĩ tũramanegenera. Rĩu ahũra rũciũ.
Rĩu ndiĩ ndĩramĩgũrĩra mũtĩ. Yera kũrĩa mũthenya gũre. Nĩ ndona gĩtũmi na Ĩkoretwo ĩkĩhutahutio oro ũguo. Rĩu ndĩramĩnegaga ona no yũkĩrie andũ. No ngeni kesa kwĩ nayo. Rĩu kũgĩa keca tũtigũgĩthiĩ nayo. Inamuka. Kwa Karagũ. Inamuka. Ndekaragũ gĩkona eka keca rĩ. Ukamehũra ũkaheo rwĩmbo rũu ũine biũ mbere ya andũ. Ũine kũina. Nginya ngenete kinete gaina harĩ ndaheira 3,000. Ngenete. Ngĩkuguca ndirungu. Nĩ kũina woka nĩ ngũkena ukangoro uka udathi. Ndareki mũndũ ũyũ tũirimo nĩ njiguĩ na mũrori ũragaga kũmũtwara na kũu studio-inĩ rĩki. Rĩu we nĩ ũramenya nĩ hĩndĩ rĩu ndahana ta ndĩreka atĩrĩngĩ. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrakorete gũkũ ngĩthua rĩu biũ. Keke ndamena thĩinĩ. Wairimũ. Anda kũigana thĩinĩ. Tatikwenda ndamena mwana wao kila we. Kĩgethama. Keke ndamena. Kĩmĩige Kĩmĩige ũke. Ĩndũ ndĩrakoretwo rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrahana rĩu ta ndĩranjia gũkinya ona rũmbo rwakwa ngĩrora ũguo ndĩracutire rĩ na ndathiaga na mũtĩ ũmwe kũu. Ona by the way mũhĩ ona ngĩina ũguo ũrona ngĩrũgarũga kamera eheragio ngamba ngahurũka. So ndiĩ ndĩrarikaba wega njokererie nĩgetha njoke ndĩcirie atĩrĩrĩ. Wairimũ wa mbere nĩ tũrecirĩte kũmũtwara thukuru. Ũcio nĩ mũraiguire kamera-inĩ ĩkĩrũga. Ona ngwenda kũũria kĩũria kĩu. Ndendaga kũigua kũndũ gũkahika. Ndendaga kũigua ũhoro wa cukuru ndangĩenda. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ ndenda kũigĩrwo ga supermarket. Ndamũũria atĩ igana ũngĩeheria ciringi 30 igũtigara kĩ? Ndoĩ. Fakĩra twathiĩ gũkũ supermarket atĩrĩ atĩ tũma. Ndũnjũrĩrie wĩra gũkũ ĩ. Supermarket tondũ nĩ wĩra wa supermarket ĩ. Ũnjũrie kana nĩ makũnyandĩka. Ndute mweri ũmwe tu ndikũruta mũno nyinũke. Nĩ mũrenda mũcara wa mbeca cigana wa 1,000. Rĩu nona mũndũ ũcio ndarĩ sawa. Ndarĩ sawa. Rĩu koguo rĩ nĩndete ũhoro wa mũtu wa ngano, cukari, mũcere, indo icio. Na nĩ ciugaga ndenda icio. Mũtu wa ngano, cukari. Rĩu cukari cio arenda kwendia na nĩ kũigua akĩaria ũhoro wa gatuka. Wa gatuka. Nĩ ndĩcirie nduka ũrenda kũhingũra. Aca, nĩ gwetaga atĩrĩrĩ. Nĩ agarĩte wĩra wa gatuka kana akauga atĩrĩ ndikendĩkwo supermarket. No anyita atĩ ndandĩkwo supermarket nĩ ngũhota gwĩka atĩa. So rĩu tuma ũhoro ũcio wa kũrecord nĩ ndĩmũrekondera o kahora nake akũnjwo akaina kamwe akamba akarũgamia na ithuĩ tũrũbange wega kũina tondũ menye tũkĩina rĩ no ũgetere aca ndikũ ndĩrũ wanyandĩkĩra tũine rĩrĩ ũkore nĩ araina rwe ndĩgo no ahũra ndarama ndĩgo ndarama nĩ athi gũkũ njĩtĩra nyau mbere ũkĩamĩhũrĩra mwena ũyũ nona ĩmũtonyete no nũgũrũ amĩtonya ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ wake mũno nĩ mũtonyete ndakwĩra mũhĩa mbeca cia Wairimũ itianangagwo ona ena ngiri yake njĩraga ndakũhe ciringi 10 no mwana ũcio nĩ arutire ngiri yake haha mũhuko-inĩ akĩgũra ndarama akĩgũra ndarama ĩyo na ndacokerio ciringi na itimũture na ciake itianangagwo oro ũguo wa ndakwĩrwo ngĩona kana nĩ ngũre kambia ikinye Wairimũ ũka haha ndĩna kĩũria gĩaku Gĩkĩ gũtirĩ bara ndakwĩrwo ngĩona ũrĩa mũndũ gwĩtwo Lea Kim ndakwĩrwo ngĩona nĩ ũratwarĩte Wairimũ kũrĩa mũciĩ aciari na andũ itũra megũkũiyũkia atĩa aciari rĩ nĩ marakenire mũno Adi na unu na thimũ yakwa ngwendaga rĩrĩ ũũ ũrahũra rĩ Twaka nĩ wahura tũkambe kũmuoera nĩ marakenire mũno na marakaiyũkia mũno na karakena no gagĩkinya kũu koragia andũ nĩkĩ mwahunyũka ũguo nĩkĩ mamira to citaroka rĩu rĩrĩ wakorwo ũndũ ũngĩ but niĩ na nĩ ndĩkandastandaga tondũ mũndũ no one rĩngĩ ta kangĩtĩa kana kĩ but nĩ andũ magĩrĩirwo kũmandastand atĩ biũ mũno ndakoragwo sawa nĩguo kĩndũ na nĩ atheke kara gaka ndiũ kĩrĩa gakoragwo nakĩo gaka rĩcio kwĩrora arerora nĩ karoragwo ũguo gaka akatheka nako ona athi na thutha yarĩria maũndũ maingĩ mũno acoke na no arore thimũ-inĩ gwĩrore one theke so Ndio magio no kuro makimenya bado makimwelewa muno mamuelewe gicagi-inĩ aramũkirirwo wega na arathiũrũrũka na ndarama na tũkĩrara gĩthia kĩgeithagia andũ othe akĩmera nĩ aragĩũkire na andũ arĩa magĩcokagia ngatho makĩnjĩra Wacera nĩ ũrutĩte wĩra mwe ũrĩa wathinekanagio rĩ nĩ ũrĩkũ nĩ rĩu so nĩ araina rwĩmbo rwerũ wa Wairimũ rwa gũtorio nĩguo aciari ake marauga atĩa matirĩ na ũru na matirĩ na thĩna na mamu arauga nĩ ũrorete kairĩtu wega ona coka nako gaikarange nako kũu tondũ nĩ wamenya rĩu akĩhana ũguo nĩ gĩcagi rĩu na kũndũ kũrĩa tokwe arebi maiyũire kũu na riũa na kwanja ũguo kahana na arebi maiyũire ndingĩtĩkĩra gwĩkora atĩrĩrĩ ng'ano ingĩ citarĩ njega na gakĩrĩ moko-inĩ makwa na geko moko-inĩ makwa na to gatirĩ na thĩna Wairimũ ndahũnda Wairimũ ndagiaga mũndũ Wairimũ arĩa ngima
mahuna thimu ino coke mwikire credit ya geithia ndo wao ni uguo auga ni kuingia my sister tugekira credit ona ni akinjiraga bacera ta hurira ndi na kule bedroom ngamure tukale story njiraga hurira ngamurindikite kiri mundu uri urahurira ngamurira ngamahiri mohoro halo twarakio guo nyumba ino riu rari to ndabuke mumenyire ngakimwarĩria ukamwerega Wairimu ni wathiĩte kuona mama Ngaigatirwo muciĩ ni wakũingatire nĩ ũcio Njoki Njoki Kijono Njoki Njoki nĩ citakĩgana citake matahotana nĩ ũhoro wa ma tingĩhotana nĩguo tũngĩhotana nake nĩ ruthu ũrerire mamwete citake matahotanaga nĩ ratigia mũrĩmu ndakwenduka na coke gũkũ gũtũtangarĩra matihotanaga no nake nĩtũmwerewaga tondũ nake bado kuna shida fulani Wairimu nĩ maikanagia igũrũ hĩndĩ ũrathiĩte mũciĩ rĩ onake rĩ nĩ araciste ĩyo atĩrĩrĩ wenda kũringwo wega no nĩ mũkũrũ wake agamba akwenda kũringwo nĩ ũnjirĩte maka akariganĩrwo nĩ mũkũrũ akaira thiĩ biũ gwacoka ũtarĩ na wacera ngũgũkunya wacoke gũkũ rĩu nake nĩkĩo aratiuga kiugo otherwise kwanyu no kwanyu kiguanaga nake nĩ sawa no kũndũ kũu no ngamamia kũingatĩte Irene acio nĩ makũingatĩte Njoki nĩwe mũru wacera gũtakĩrĩ kwa Njoki kwanyu na nĩ kwa mami arabu gutĩni kũu nĩ kwa ma Gathoni nĩ ũrutĩte atĩrĩrĩ Gathoni ũtukania njayagĩria ũru ĩ arutĩte nyĩmbo nyingĩ mũno Gathoni ũrutĩte nyĩmbo irĩkũ Gathoni wanyu ainĩte atĩrĩrĩ Isiraeli maringa iria-inĩ itune nĩmeoneire magegania ma Mwathani na rũrĩkũ rũngĩ kũgoca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ wathĩathĩha ngoro ti ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhice na hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra atĩrĩrĩ wĩna mane ciake Gathoni no ũinĩte rwĩmbo rũu tiwe ũinĩte nĩ rĩekire nĩ kũmenya cimenyire no cinĩtwo nĩ andũ angĩ na nĩ andũ angĩ makaina Gathoni agacimenya Gathoni no cimenyete good rĩu nĩ wauga wega Gathoni gũcimenyekete acimenyete na handũ rũthu ũinĩte rũthu wanyu ũrĩkũ atĩ eheria kĩnyũrũri kĩa mũirũ wa Penina mũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nyinyi nĩ ta rũrĩkũ tuma ndũgũ Mwathani atũrathime waombea watu wote wakae salama waombea watu wote wakae salama ndio ndio Yesu ni nani kwao Yesu ni mwalimu ticha tena kiongozi ndio ruthu utete ruthu waombea watu wote wakae salama Yesu ni nani kwao Yesu ni mwalimu mali teta Gathoni waombea watu wote wakae salama waombea watu wote wakae salama au tena Gathoni ndio nyimbo waombea watu wote wakae salama waombea watu wote wakae salama ndio Gathoni Yesu ni nani kwao Yesu ni mwalimu ticha tena kiongozi ndio wakuniongoza kunirage kae salama ruthu wote tena Gathoni rũngĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ ruthu ũrutĩte wiki atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ nĩ kwanĩrĩra na mũgambo mũnene ndĩna gĩkeno ũguo rũngĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ Wairimu oinĩtwo nĩ andũ a Gathoreki ngĩona ta ndaiganĩra atĩ gũkua no mũhaka wanjohithirie mĩaka ĩtandatũ mwanjohithirie mĩaka ĩtandatũ na wa mũgwanja ngĩinũka gwitũ na wa mũgwanja ngĩinũka gwitũ ngĩinũka gwitũ ndiamenyekaga ngĩinũka gwitũ ndiamenyekaga oinĩtwo nũ rũu Gathoreki Gathoreki menya rũu yuthi nĩ yuthi andũ othe nĩ yuthi nĩte nyĩmbo icio ĩno Wairimu ndũngĩmboeka lakini Wairimu nĩ ruthu atĩ ngũina ndĩna tha nyingĩ ota mũingĩ ũkũrĩrĩra mũrũme ndĩrĩa mũigai ũkũmũina ngĩrerua kũina ruothe wakũinĩre nĩ arũĩ ruothe o ta ũrĩa nawe wĩna roitha wa mũrari ruothe ruthu nĩ oĩ nĩkĩo ndĩmũgaire igana tondũ nĩ oĩ nĩ mwaire igana nyina ringũ ĩgwo kwĩ cigana matano ndũngĩriganĩrwo handũ ngĩ ruthu inĩte atĩrĩrĩ atĩ ruthu inĩte atĩrĩrĩ twaombea watu wote wakae salama ruthu
nake njoki-inĩ ta atĩrĩ njoki ũyũ witũ ũmũmenyete hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo ũrĩa ũgae tondũ ngoro-inĩ cia andũ aingĩ kũgaya gĩkuũ kĩrirĩirie maũndũ marĩa mathĩ ĩno nĩ njoki ũrutĩte Ndimũregeire mwaki wa irimũ. rage rĩu ũrutĩte nĩ njoki Tatharora kana nĩ ĩgeire mwaki. nĩ njoki warutĩte rĩu nĩ njoki Nĩ tukaendagire wa irimũ. nĩ njoki warutĩte Nĩ ndiegete nĩ njĩtĩkĩrire. Kana nĩ ĩgeire mwaki tũhũrĩre ũrĩa. Airini Tũhũrĩre Airini. Ĩna kandi. hudore Lekim, nĩ nyonaga irimũ akĩinĩra na kũu thĩinĩ. Nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ gũteithagia gwĩka gũkũ. Wah. Tu twekaga. Au tu twangĩka. na niĩ ndetĩrĩ atheaga nasema na maitho Johnny goko kandĩka rũthiani Nĩ akagweta rũthiani. Ai wewe ngunita kĩndaigua rũthiani. Johnny goko kandĩka rũthiani no mũĩ atheaga nasema na maitho Johnny goko kandĩka rũthiani No way namba ya Oh, nĩ Johnny Rodiani. no way Namba ya Ciro ĩrĩa heire mane yorire. Omoe dawa adea nasema na maitho Johnny goko kandĩka rũthiani omoe Ni nyimbo ingĩ itakĩrĩ ndacigua ta Johnny wako kandĩka rũthiani. Na rĩu ndaigua na irimũ. nasema na maitho Johnny goko Agwĩta kũ? Athai-inĩ ĩra nyĩmbo cigana ciaku? Ndĩ nyingĩ. Tumathũgũ Rũrĩrĩ-inĩ rĩa atĩa? Ngai wakwa Atĩa ũngĩ? ũgĩconoko hata ukitaka kunena kuna kukina TV Adia okuthi na akwaria. Rurera wakwa. Ruina gwa tiriri. Andu agukuthi na mane aria jarie. No Ngai kiugo gĩaku gĩkĩaria. Ndukoragwo wĩiguĩte na mũndũ ũngĩ. Arĩria ngoro ĩno yakwa kiugo kĩmwe. Oinĩte nyĩmbo icio rea. Icio nĩ cia rea. Ngoro ya tũmũndũ tũrĩa irimũ rĩngĩ hihiagĩ teithagia gwĩka. Kukuine muhia ati heruthainie tete Yesu matoka juu mbinguni juu ya enzi wote wa duniani iria matiswe ruvito na tele paru kwa watu wanadhabi na Bwana Yesu kaja kwake wana sawa niguo reke anti niguo ambiarĩrie rĩrĩ andũ ao nĩgũcoka rĩu ningĩ wĩkĩte ũtũinĩre rĩngĩ gũtirĩ ũndũ kangĩka Ati ndo kendete gwika kendete kuhuruka oro kwihorerera ahuruka haha ri bata tukorwo na wifi tukire rwimbo ruria renda kuma rwimbo-ini ni thimu-ini na ndarama na ndangikugia ndari wa ne njiguite muno kirekite ne njiguite TV ni eroragira na nyimbo yugaga njikira rongania tekera ru uguo atigana nayo ri thimu-ini auma thimu-ini ri ndarama-ini nere memere gautika ngariko kamwira hure agathi atindikite dasta ori moina mitera ndaraina mukaha akarikia kamwira tacoka thutha cua riu akora maundu atoi niguo okorwo ni undu uria mwana waritwo ni ndutu ri wambe menye ndangethambire indo kuma kuhona ndutu-ini ti akembe hana acokererie wega riu ni hindi ngukorwo ngimubundithia maundu wega riu ndimwire kumania na hau taingira riko tugwika ũũ na ndimubundithie kahora na ke undu atarenda no muhitanie muno na kwire ni ngoinuka nyenda gukorwo hotoke muoko thuru kalafari rucio gaturugera kĩrenda gaturugera nĩ mũthire cire tangima nĩ aca ndenda ũruge we ndarĩ kũruga ũkũruga kĩ ngima nĩ ũkũhota kũruga biũ ũkwamba ũigĩrĩre kĩ maĩ arabu thambĩra abetige nĩgũkire thamici ngima sawa nĩ tondũ amĩgweta no akabota ngĩagweta ngima mũhĩa ngĩagweta ngima ĩyo amĩgweta rĩu rĩu ndĩrona acenjetie nginya hairstyle enjagĩrwo kũ ndimujithagĩria harĩa nyenjagĩrwo nĩekũhorera ndarĩ thĩna njagwo horerete mũno irimũ ndangĩgia mũndũ nĩbatiĩ ona magego gagĩthambithio rĩ ndagianire rĩ sawa tamuonia na gacicio kũrĩa no nĩ ndĩ magego nĩ matherire cua wairimũ wathondekeirwo magego ũrathondekeirwo magego kũ he kuga atĩ karanja kuga atĩ karanja ũrĩkũ karanja nũ ũrauma haha augire atĩrĩrĩ nĩ egũgũtwara cukuru nĩgũthiĩ thukuru rwagĩ thukuru ũkona rwagĩ augire atĩrĩrĩ wĩ mũrĩe nĩ rwagĩ no nyita augire atĩ akũririe atĩrĩ wairimũ kaĩ warĩo nĩ rwagĩ gũkũ
ito ndo ko ne rwagero kurite wirimwe thakame ngi akani otuguo to ni kakanyona ndongimenya kana kaniro no yahutio ni uguo kamuvu ri takahura karaja nä tå kå må hå ucio ruthu no ra nä akuire jeni kana agätiga agätiga kana kanå kenge andaciairwo tarĩki 3 Januari tarĩki 3 ahaicia thakame haithina kwĩra Jeni ahurũkire athikirwo gwake akonetĩkĩrĩte ningĩ athire mathiko make ona ũrĩa nĩ akuire Ruthu ndarĩ Nairobi ngĩkwa Nairobi ndatigĩte mũrwaru aini nĩ anjĩte kĩũndũ aini nĩ kũhenia atakĩ na mbia ndiarĩ kuo atĩrĩrĩ nĩ cũcũ Mwambu nĩ akuire Nyambura njokia kanini eka wiki 2 ndirikana maũndũ atĩrĩrĩ Ruthu rĩu Wangarĩ nĩ akuire ũrĩa okĩte kũhe 500 Wangarĩ wa Mbũrũ Mbũrũkata Wangarĩ wa Mbũrũkata ũrĩa okĩte kũhe 500 hĩndĩ ĩrĩa ndagũkorete mũciĩ Ajokoho atĩrĩrĩ na Wambui wa Mwanĩki nĩ akuire nĩ ahurũkire akuire tene mũno nĩ ũkũrũ atĩrĩrĩ Ruthu akuire mbere ya Wanjikũ na kũnene na tũkareke Ruthu thimũ ngwĩre thitũ rĩngĩ atĩrĩrĩ Ruthu atĩrĩrĩ ndiciokinyire thaa cigana ndiciokinyire thaa cigana ndicio ndiuga atĩrĩrĩ nawe ndiciokinyire thaa cigana thaa 8 na ngũthiĩ ndio nĩ arehirwo na ikombe atĩrĩrĩ ndagũthire ndarama ngĩgũra ndarama ndarama 1,000 ningĩ no mũtĩ itarĩ harĩ haha ndĩ ĩni kũrabotia atĩa nawe nĩkĩ biki areka nĩkĩ biki ndĩthiaga nĩtũranjũria atĩa kĩũria Ruthu kareke thimũ na kwenda kwĩthi gũtũmĩire kagana atĩrĩrĩ rũciũ kahe namba ya Wambui namba ya Wambui 07 tũthianagia ndanekete nĩ Gathoni twathiĩ nake negĩbutĩka rĩu rĩ Wambui rĩ tathikana rĩrĩa rĩ Kĩricũ rĩrĩa rĩ Cotiki atĩ rĩrĩa warĩkĩtie 8 Ruthu rĩ ciko mbica ciaku iria warĩkĩtie 8 nacio Wambui ndacikuire Cotiki nacio mbica ĩrĩa mũhũrĩtwo na macĩ amĩta Kĩnyua Cindũ wa Macharia
Nada, ni kwa nada ni wakimani wa muga toro. Na na ilimwa munada. Ya sido masali na cheptere wa kwa ngasura. Mozo bete na bo mwa gwajunge. Hike mozo bete na do gete ruzu. Gina ilimwa munada. Gina isabela kwa ina girade. Hii ni gwe na di soe. Hadi so. Ada ka mo ka hau. Do ada ke na di so. Na ka mo ka. Hadi so. Na di so. Ih? Como toca? Mo toca? Vem aqui. Mo toca? Essa tá daqui? Como aqui? Mulher o quê? Tô dizendo aqui. Apa soke di so? Rafiki. Engko dia nawa. Ya di soke. Apa tadi dah mau giko aja? Halo, mau lagi. Besa tadi ke? Mau lagi? Ih? Ke? Merimu. Karo. Sabe ni? Oh, bas. Lagi itu. Mau lagi? Oh, bye. Na kaya lele piki. Oh, ada kata piki. Atere lu suka gua kok ketika aku kali hati ke enam ya diga nemu lagi. Mau gua aku. Oh, kamu mau tinggi dia? Oh, kalau udah, nah di otak gua. Kamu tinggi dia. Emang ada deh. Lu deh. Ini soalnya kok, oke dia soso. Gue nak oke dia soso, tapi oke dia soso. Fikir क्या Vicky, Pak Vicky, yes. Olha aku. Bye. Kaya nag-aadi sa leo. Nag-aadi sa. Dito po ah. Victor. Nag-aadi sa. Dito mo ka. Akili ya sasi kana. Nyanya. Era ino que te kwanyu. Ato gira no. Gira na kulu. Atre diso. Drama di weta na tare kita di 7 ni. Koi gina ba. Atre diso. Ate do mo weta no. Atre ge dia diso. Kana ke. Diso. Oro. Reke tu kuhurira oro riu. Ya kureka. Reke mwe. Ina ni na kandi ine. Atere. Diso tu okay ha diso le. Eto da se ta musia mugi da dikto dia bani mo riwa ta no. Beta no. Nikitu eta no, kai du zuara ki ate Uka tobe to hoere oria. Tobe to hoere ri. Mara akogwa eta no, mara akogwa wena. Ne ana ke gadara ke. Dani tidania. Dahe. Sama ta timwa ta ke ta do ne ta tra na ki ga na burale. Ide mo nya bura mo ri wena ta ki da to ruzu. We baciarirwo ri we. No ani.
sawa wewe waciarirwo ni tori mara okogwa wena mara okogwa weta no kwa wala kiate rules nawe atete basi nyabura ajokire nya ate ndio thuzo wa thiso wewe waciarirwo ri wairimu tondu eta taboti wa fedha nyabia tene uzu mambo imechemuka taiti atete nyabura ajokire eta se ndio thuzo wa thiso kwediso wajo Kwedi zawadi so. Ni tuko dagwa. Atade de habi sa hojo di soka kadini. Di soka kadini. Da di sole. Igo hora ko ni jabura ga zoni. Na ka di sole, ahora nya bura joki. Ne gedio irimu, gedio rudu. Rudu tu kwatere. To de atere. De ako di don yo kire. Na kara ko. Ne ure, ate mo de ko. Vera. Deta tere ko ya duka. Le gedio. Deta kwati ko supermarket. Okay, ne kwati kero ha. Deta kwati ko. Deta kwati ko supermarket. Kero ha. Deta kwati ko ikara, ne kwati ko diko gidi ha. Dudu de ke. Deta kidi supermarket. Oka kwati kidi supermarket. Wame agano Oka kwati kidi supermarket. Oka. Ni adeka. Tale butu na rudu. Rudu ni auto. Edi kwati kidi na supermarket. Kai, rudu ni auto mora kale. No ko to samoka. Rudu ni mora kale. Pore, rudu ni muri. Tuko kurekeria. Tabo muru. Ndio ngwa tawage we kwa ndo igwe riu. Mambo imechemuka. Niko yokeirwo. Rekire. Tugathie. Niko tiri hari. Godaira murori kuria agiona rwimbo ruru rwaku. Skiza tu ni yumite. Skiza yakwa ndiumite. Muhe niyo iraini. Eriko. Ukumwira kuria ngiruona YouTube channel yaku. Coke turekiria na wirimu ahoere murata wake wa hakuhi muno. Ni ngukwira reke ruru ambiaririe kiria. Ngai wa mwaro murathima muno. Ni hau tukunyanetie na inyuĩ ni turathie wega. Ni ndaugire ndina mwana wina disability na hau nditigaga. Koguo ngera mundu wothe wina mwana wina wathe. Ndakahithe mwana wake, ahurire thimu ndimwire kora mwana wakwa thomagira, ahe mathina make na inde muhe makwa tuteithanie tondu muhere ngi ukoraga ni urirwo thimu ni andu, kugwa mundu akiuga atiri ni wega muno, ni nguhota kuhe makwa ni ukunielewa. Tucire cio ni ire hyper muno. So ona riu muhurire thimu, mutikae kunjariria ndu cio mena ciana icio, ni mokiona haha naho ti hautho na mamwe othe no ndiyumiririre na Ngai naheaga hinya rwimbo ru rwakwa ungenda kuruona gukurukora YouTube nditaga Lea Kim Nyamboke rwimbo ru rwetwo ngumbaturira tafadhali andu aitu rwimbo ru ni roreirwo muno muhia rwina ukindu ngiri 70 kindu mandu acio mangi kuhituka mundu ona manetikire tu subscribe ahutie tu subscribe ashie na like na tie comment kou so ma please waruona matia kuhituka hutie tu haria oko hutie tu subscription ega kuonia hii no wajikia mbere so ni ugo no gwingi kwihoya tu mutie kwa kuhutia haria waruona ugathii kuhutia haria ugakorwo no wajikia mbere so ku ni ku rungioneka Facebook nayo ri Facebook yakwa ni rega kuhakwo Bilksago ni rekio mawaganu maingi muno na kihako na kinyitwo muno ihinda ri kuri ona bara cieku Facebook account yo ndetaga Lea Kim Nyamboke fan ni ndiracoke ndirahingura ngireita Lea Kim official Lea Kim Nyamboke official fan page iyo niyo ndinayo thaa ici so ndiramakwa makijuria niki YouTube yaku iragituikeria maundu mau ni ndingikia waganu ucio na ndire maundu itangiko na ndingitikira gwithukiria account yakwa so mamuona mugathie muhereire mukacoka na kuria ni mundu atie kuona haria horu to ni ndingigika uguo na ndingithukiria account ijikie maundu ta macio na kwa TikTok ni Nyamboke Inoro TV official Nyamboke Inoro TV ni ndetaga TikTok tucamania iko ni undu wa maundu maingi turahariria tondu uyu rongeje to uyu nyimbo icio ciothe ratharuka ri makani kumwandikira rwimbo na nitukuruke record tukuru record yo kahora kani ate ni tu record ro nginya ngoya kahuruka mulimo no ni kadira ke huruka
Hindi kuhuruka. Wairimu. Ona ndurahuruka i. No rwimbo ruoka i. Tuwere itho wa Muraya uria Wairimu tukirikia. Wairimu he rwimbo ina gatiriri. Wairimu kahutiria rwimbo ina gwa wona ni thina. Ona ni thina. Ndiraigua. Ona ni thina. Ndukiganira Jesu atare ngoro-ini uria nginake akuite bigiga athikuika tondu ni ona muthuri. Gathoni autire ngoro. Ona ni thina. Gathoni. Ati tamera ona ni thina ndukiganira. Ona ni thina. Jesu atare ngoro-ini. Ona ni thina. Ndukiganira Jesu atare ngoro-ini. Yes, Wairimu. Uturenda kurikia. Rekiai. Ni kuhora itho. Nguhoya. Ihora itho wa Muraya. Urahoera u. Wa Muraya. Urahoera niki? Tondu ndaraigua wega ni murwaru. Na ni kuhoera niki? Baba kuhura kuhone hanini. Na ciongi. Hatire. Nenya mbura nigua kurugagira Mbura ni kumuhoera ni getha ndetike kuruga ngima. Tiara ndi mutu. Nake umurikane mahoya-ini uhoere muhia uge wira wake uthereme uhoere kairitu karia gaka Urete gothe mwanake. uretaga yakeitaga Castro Media kairitu karia nako kahoya uge mawira mamekete Mathereme. niguo ni tuhoere ithuothe Tuhoere. Teithia Wacera. Teithia Castro. Teithia kayo muiretu uria Nyambura muhia itho wa Muraya na nyina Muraya na Njora ahone na Wacera gure ngari itho wa Muraya hone rucinya akabata kuma thibitari na uteithie itho wa Muraya ona muteithia ri ona ateithie itho wa Muraya ri uteithie Karangu ahone maguru na uteithie na ahone kironda ni andehire ndiro na uteithie riri Mugunyi na uteithie riri mutarika hana mwiki na ikara na uteithie arehe keca na uteithie Mugunyi na uteithie Mugunyi uteithie Karangu uteithie nyina Muraya na thimu uteithie Wacera na uteithie Nyambura ruga ngima na uteithie uri urendete gothe Castro uteithie kaire muiretu uria na uteithie muhia na uteithie Wacera gure ngari ndauga Ngai ateithie Wairimu kana ni kuhoere Ngai ateithie Wairimu atige kundakaria ria ndarakara agathie na mitugo miega na Ngai ateithie Wairimu muno na Wairimu athie kuraihu amen kwa jina la Baba na mwana ndo takati. Yes riu ndigugeni ngugwika tutana umwe Wairimu riu otogo rakiona riu twakona gibindi kimwe kiraihu muno na very interesting tukiri na Wairimu hamwe na Lea Kim na gitangena kule mwena wa YouTube Lea Kim official rwimbo rukiri hau na ndukariganirwo gu subscribe ninga gitwa muhia wa maingi na ndikugo horo toni tuku until the next time bye bye Bye. ambia mafans unawapenda era mafans ni tumodete Mafatano. Ndio mafans mama kuguragira nginya iratu Lazima kuguragira nginya iratu magakorera mutu wa ngima mere blessed be blessed Napenda sana na walombo tov mere na walombo tu na walombo tov sawa reke tuombe tume kire-ini nigetha ngwikio ri tiguo yes murori thank you muno ngagitwo muhia wa maingi until the next time bye bye and have a good night. Thank you.